Jage katia. Hari handu oni agukumire oguo na athire na ikarangire be ona nari hona ne mbete kunyitwo ni thigigi ndo muraria ndeto ciakwa ndari hau na ndambira nginyitwo ni thigigi upande agwetu hakuna vita yes kanwa ke matari katiaga wakuga no let me tell you one thing ndeto ile ciaragio ni anduri ni kuri imwe ikoragwo na uma nwanyita yes ni kuri imwe ikoragwo na ki na kauma na tikauma ni kuri imwe ikoragwo na uma tondu tare igikira muingi ndimwire kana njira ndutame ha ndimere we umaga njunjari ugore ndimere ngimera umaga njunjari ndimere na muthuri ucio wa mwana ikaraga ki juja aikaraga juja no hau ndakihenania na macio nima na githetima ukoragara niki ukunjira ati ni kumenya twa maithinga ngakora keria ndeto cia kwa ringi we aga juga nyumaga juja wajakeire le juja oi ukijakira kana uri hagarenti oroka kou no akorire jikaraga juja ngegwire let me tell you one thing yes na ndigukuhitha ndeto cia mundu hindi irario ri ciaragio njega na ikario njuru undu uria wa bata muno ri ni ati kaingi na kaingi ri andu matiaragia ndeto ciaku njega asa no ni ciaragio njega na ikario ngi njuru no kaingi na kaingi ri uria nature ya mundu uria yumbitwo ri cia kwaria ndeto ciaku njega let me tell you one thing tariki kara haha nyambiririe guguthomithia mathabu maria twathomithagio ma matrix ri na maria mangi metagwo ma probability ri that would be very uninteresting yes to you ona boeka muno uri kana ihenya muno ithitiguo kana njuka nyambie guthomithia uria meri twarithagio ukuurika ria kamuti no igikwira ati ni twirigite guthie tugikara handu thi na gatonye wa mbugua hari atwitaga homeland tugigikara thi tugikara thi haikarire twikarire thi ri sometimes there is truth yes no anyita ti maundu magutwika ati ni maikeni oro uguo andu gatinde ugithikiriria andu agukumeta kwa andu a Facebook ati mundu wikiria mundu wi miora gi comment uhoro wa mundu wi nyandarwa niguo macio tigana namo no anyita no riu nie tani uguo unjui no uguo na uria ngui ri ugikora ngeria ndeto cia mundu gwitwo kiome kana karuri tondu cio ndio njenda kwena example ciao ri ugikora ngeria ndeto icio ri ona ukwenda guthikiriria tondu no wi andu acio ri ni ndio moi uguo ndirauga kwata ukoro ne mege la ginya ngejera kura gwetagwo kuhungirira yo no katopu etagwo top up wona tadi rathirirwo wata ndirathirwo ni information ndio ga top up ona hamwe turari nake onde exactly yes no riure ni kwenda kwira andu aitu atiriri especially mahinda-ini maya ma ni mahinda ma gwika uria kuri na in fact let me tell you one thing he maundu by the way maragio na andu aitu ringi magokirira na makaria maundu yani ugacangira na especially nuona ndeto iciaragio guku Facebook icio itikana kumakia icio icangagirwo nginya ni athungu nwanyita imeruraya tie meruraya athungu me guku tondu ni o second to God mane macangagira izakiro ya athungu me second to God nwanyita magacangira na mundu ucio by the way eru itugitu nwanyita na aracangira ndeto cia mundu wiri David Mambo winyiri matire macemania matire monana no kuigua woiguaga no njugi atiriri ikara na ungai ni uguo niguo nyenda utinda ngikwira kata na ndagurire tamaka kwa ngai gutire ati gutire yani ndwetagio maundu maingi in fact wa Satan ndiko mundu etagio maundu maingi na ndiko makagia by the way tondu kundu kugwa Satan iri wetagio maundu maingi na ukerutaniria pio mothe kamaneana kwa ngai urerwo tu etekia tu atiri undu ungi wa Satan iri wa Satan mwaba Satan yataka nginya time mwaba muikarani ugu we uracora maundu ma weekend ta imagine ukicora maundu ma weekend ukicora Monday na ukamarikia Friday unjire time yothe maundu macio mothe na nginya time urarutira Satan ko na ni umionaga anekaga bio ni tondu kamubango karia urenda kahinge ri ni gakahinga na Satan by the way ari hau acoke agwetereire by the way aikolirikanagia ati urabanga tare udaigwa ka story kana gukumuranga kau kanogorete ngera ngugwa ndaigwa story haha kauma kega muno mwanake akeita akeitira kwa mundu wanyita eitira kwa mundu ri ngwisi aitire mukorobia-ini wa hash wanyita andu aitora marona mukorobia ni wega wike atia utemwo nake mwene mukorobia akimera atiriri ona mugitemaga ni mugiandiha munyamu ucio ni uraciarite wega
Ajita ati munyamu cio ndireke atia aciarite wega uraciarite wega ni mugieka atia mugia ndeha ni mugia jikia kanyamu gwiciria andu nao marangira marona atiriri bana arariho ni undu wa gitumi kiriko arariho niki mathiko muthi matigithirwo riu kuria ngirutire mwato wa njukiri ekura akimenyana niku utiramenyeka niku makirite ugu hindi no marahoya ri arekera ahingura hengero agato ibeka onaigua mathiko macio mamu makumagaria Mũtigairĩ Wilson Nyaga wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa mwĩrĩ wake ũkurutĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago mwena wa Thika. Nĩ Cege wa Nduati ndĩgũkũ itũũra rĩa Nyaga tũkĩte mathiko ma mwanake ũmwe ũrĩa rĩkire gũtũtiga igũrũ rĩa kwĩruta muoyo kwagĩa na gĩthagathago nĩ mwanake ũmwe wa hamba mũtĩ igũrũ arekereria njũkĩ. Mũikari ũngĩ atarĩria atĩ rĩrĩa mathiko megũthiaga na mbere nake mũrũ wa ithe ahambire mũtĩ uma hakuhĩ na gũcururia na kũhenga mwatũ ũkũiyũrĩte njũkĩ na kũũtengemania harĩa ithandũkũ riuma gũkũ njũkĩ icio igĩtharĩkĩra na kũratha andũ arĩa megũkinyĩtie amwe marĩ atungatĩri na andũ a nyũmba ya Mũtigairĩ. Ngwiraga atiriri ngwiraga ndukana thake na andu arambĩirie kiundu giki oira na raiga nĩ egũthũkia mathiko riu nĩ arĩkia kũruta mwatũ mũtĩ igũrũ na njũkĩ ciarĩkia cia kuma na ciaratha andũ aingĩ mũno ona amwe ta hecimiwa nĩ matwarwo thibitarĩ na kwa ndagĩka-inĩ ici tũrire twatiga mwĩrĩ hau nja wĩ wiki ithuĩ twatuĩka kũharagana ona andũ amwe matuĩka kũinũka kĩrĩria ndona tajira atiriri he mũndũ weitire Wanyita mwanake ũyũ ri akĩtio demands mũcukani ya time mabange na caitani wanyita makoretwo makibanga na caitani na ira aramera atiriri muthako ni mũrĩku ithuĩ tũrĩkĩtie muthako na mũcukani no ticio cigo iria arakimerire no aramera nie nĩ ngwĩka atĩa nĩ kũharagania ngĩ mathiko nĩ kũharagania koguo muthako ri yararĩkĩtie tiari nĩ maikaranĩtie na mũcukani for that time na agakira na korota na kona mwato uria wina njuki na ngucia ne rathimagira kona uria wina njuki nyona caitani uramwiraga kamwira hare haraimira njuki ta inyanya rita rimwe ucio tiga na gucio uraima njuki ithatu no uria uraima njuki 22 ucio niguo wina nyingi mena mucukani all this time wanyita until kuma riria mwanake eitire akimeria akimera munengera kanyamu ni motema mukorofia akora no igwa ndari mutumia ona ndari na ciari emonganga koguo maikoro marabangaga no eto mathirake bangana muka bangana caitani yaragana gũkũ ciatũingata ithuothe na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno no iratwagagia na angĩ marathirwo na kũguthũkio thibitarĩ ya atongoria arĩa megũkinyĩtie mathiko-inĩ macio matongoretio nĩ MCA wa wodi ya kũu Kĩhumbu-inĩ nĩwe Kibe wa Gĩthuka. Njĩtagwo Gacũi wa Mungai, former deputy speaker na MCA wa Kĩhumbu-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kũgĩire na kĩgagayo mathiko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũmwe agũithirie mwatũ nĩgetha mathiko matigathikane na rĩu njĩra ĩyo ya kũgagaia mathiko nĩ tũramĩkũmithia mũno tondũ nĩ twakĩrathwo andũ aingĩ mũno na nĩ ndĩmũrathe mũno mũtwe na moko ona rĩu thaa ici tũraria ndĩ thibitarĩ-inĩ kĩonyo gwa Chris kiuka guthondekwo ndukwenda gukumithia giko kiu na njira nene muno githagathago kiu gituthukire nginya rugano rwa Mũtigairĩ rutari ruthome na thutha wa njuki icio kuhorera niguo anake mahiukire o makirathagwo na mahuria ithandũkũ na rĩa twarwo irima-inĩ na rĩrĩa twacokereria anake mahiukire o makirathagwo ndanathomerwo nginya rugano ni ndakwĩra kwa Ngai by the way ko gwe simple ndirwo maũndũ macio maingi atĩ ndigĩtie manene riu nie kĩrĩa ndigĩtie no gũcoka kwa baba tondũ rĩu aiko hana nĩ tũgĩkinyĩte rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria nginya wĩrirĩria karumbeta kahuhwo twarana ithuothe hamwe tũgĩthiĩ tondũ wa rĩrĩ wana toyo na nĩ mathiko-inĩ rĩ ewe ojire mundu akinyete ate ena meciria ta macio no menye meciria ta macio akirete ugo ezirete kuma hindire rirwo ndakari ho kana kuma hindire rirwo eterera kana kuma hindire rirwo nitudeto icio nituliaria akoretwo akivanga ndakwira kata let me tell you one thing na ndigũkũhitha no wana gwĩka wega tamaka ndwĩciragia maita merĩ nĩguo gwĩka wega ndwĩciragia maita merĩ gwĩka wega ate uge ati ta rĩu urenda kuhe mundu gikombe kĩa maĩ ndũngĩciria maita merĩ asa wanyita no wana kumuma gikombe kĩa maĩ nĩ coka gwĩciria atĩrĩrĩ ũngĩkanyota ũmũkore na toguo no nginya ũbange ũkũmwĩra atĩa ona okorwo maĩ me hau nĩguo wanyita ona okorwo maĩ me hau ũkĩmuma no nginya ũbange rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ona tũmaĩ ndigũkũhe tũtũrĩtio ibaba itũ anyuaga natuo ndawa nĩguo tũtiheaga mũndũ ũngĩ lies wanyita lies no gwĩka wega ndwĩciragia maita merĩ and I'm telling you no rore gwĩka wega
ndwiciragia maita meri no gwika uru abaga gwiciria horo uria uko execute uru ucio na you escape route ya uru ucio ugwika na nikoigwa ndakwira atiriri it demands a lot to do evil than it demands to do good. Yes. Leure no leure good na good day. There excitement. Ona tele kama anjam. Na there saga hormones. No na. Ma androgen. Meta ko ma androgen. Na ma testosterone. There saga weka good. Weka orure. Weka oru ko tumaga ginya pituitary gland. Yes. Yara hoke. Yo neriku. Ni nyamu ikikora kwa thini wa mwiri wa mundu. Weka oru. Otomagia testosterone na androgen na hormones estrogen na eragi progesterone. Ijo siove. Ijo ida mwiri wa mundu. Kwani othini wa mwiri wa mundu. Asale pati. Kijaruko zi. Siove. Kijaruko zi. Othini wa mundu. Hormones. Icio ciothe gwika uru kwarahuraga icio ciothe no kaigua wega no ka excitement gakoragwo keho kega muno ke undu by the way you see at that particular moment Manita na execution takes a lot of time gwoguo ndiga gwatiri tukiraga gwika wega niki Manita tondu gutire minoga gwika wega gutire minoga gutire no gwika uru taruta imagine kada tari ugenda no wende ku execute uru wambie ko vaga of thaisi ko vaga thaisi na Saturday uka execute la korea gwetagwo Thompson Falls Nyahururu kilomita cigana kuma Kiambu na gwekaga no kona ndungiuma compound ya musimu gwekaga ndungiuma compound ya nyumba adoko no gutubambia na kiria na thimu yes you see ati can you imagine ura plan odo nwanyita gwika uru na reke gwire ginya hindi ore kogu niko igwa ndakwira atiriri kwarahuraga ka excitement keho na acoko na hindi wathi waikara athiri hindi orenda gwika mauru macio ri anything by the way ginya okoniman ginya okonimanship heka excitement ta hindi no ndiru irathie kuhinga ona ukigwo ngirukaruka mundu ucio urathie gukoni hindi oni makiria mararahuka tondu wakiria urongoreiria haria kiria urona na kiria kuona na ne oru othe by the way oru othe we utigaru mauru mare mekagwo ni mundu riu arakarite na marakarari maya mangi uigwa gati makubanga makubanga uri okugonya mundu kana okuhenia mundu exactly kumakoni utira bakania kurora makoni rono koni kanija ndikona ringi na ringi pastor konaga tarara huka kiundu kiho by the way hindi akimwetia indo akimukoni akimwira gora mugwe kati hujie TV wona akimera uri mahujie TV na makoginya gacibuni undu wa guthigina kuria athiginire ni hormones igicomoka hormones igicomoka ginya gikwira atirira te uraturwo ri uraturwo ni hahutithie TV hahutithie TV ugona ginya na mapituitary glands na ma testosterone na ma estrogen na ma hormones macio mangi methini wa mwiri no gwika wega gwika wega idwe ni kiundu flat ni kiundu flat by the way it's an excitement ona ndu ngi munene ukoragwo wetereire na sana ni kiona andu angi ona ringi mekaga ni marigagwo meka niki niguo mundu cio ndamuteithia ni kiimwathani Ngai na gutire mundu wamenya ni ndamuteithia ndakimuteithia toro wega kwe flat excitement is no excitement no nda kwira oru akubanga muikarite ugo mubange uria mukuruta kata muoyo ginya muthenya ucio murathie kumuruta muoyo mukigwa kaundu keho na tondu wathie ri kuhingithia nta ku win exam ni to hitukite exam ku execute kiundu turite obangite gikorwo na ka excitement keho na nikio andu aingi matonyagirira hau tariu ri ndonaga tene ndianyuire thigara no ni ndonaga tene andu na mehithaga magathie kunywa thigara ri ni ndonaga ginya kamwambambiko keho true manyita na ihita inya kana ithano ndonaga kamwambambiko sigathi handu mbucire ona kamukura mubira ri ona akia gutha mubira gigatena kuo mahutini gacoka gikaruga manyita gacoka gikahura kona wathi wa magora ukamakora makigucia muthi ukamora hindi maranyua nyota
aiga no ginya bagi ari rutire bagi let them tell you ona mundu wothe wa no na gatwika ati ni aroro kaigwa gati ni muiretu ni ora athi akanyitana na group ire ingi morie ni megukwira akwira hindi yo akiura hindi araumira dirisa kana kuria ngui kana kehendia aciari ake ri excitement ikoragwo iho na release ya hormones feel good hormone tararirikano ria itago igacomoka thiini wa mwiri waku kaigwa wega muno githii gwika kiundu kiu no ri wega ri wega ukawa wibura ta kuria mamu wanyu ati wathii gukoma mami dathii toro wega no ni flat ikome thayo kakona we kumweni uramuhenia ona ukimwira ona ukikumwarithia githungu nigetha koigwo kaundu kaigwa atiriri ithuĩ tumakite arari mukenu ona turakirigwa raumeire ku hai aratutigire by the na tamagino na ndahaga kana ni arahihagire wendo igwa gogu ne tondu ni harika excitement ona nekigwa ona rege mundu agithie gwe kauru kana ukahingica na ukaigwa atiriri andu ona mugaga atiriri na mundu ucio ni arari na kiundu arari na kio arari na kiundu arari na kio tondu ona ndakoragwo hana ugu ni riu kwagua ringi igwa ndakwira wega be flati uru muno nikio kwa Ngai gutendetwo kwa Ngai gwekaga wega kono mwega no wega kwa wega wega nikio gut yes, na mitambo ina yaka memeka kamwe gini geto Mansaimo. Nina ni geto kata toke homoka. Asante sana, thank ati Waku ati nyina agari akiuga ati ni urarota go kiuga mbu no ne bwetara umagore ala kuigua ukabu wetoro ukirota ni mwere Waku ra survive nda kukwira riri no survive ndio kwa tole bisi era ukura la kiboi ta mwere nda kukwira riri ukaigua gutha guto irangari nikiga uwo kiro hauke Odinete taki. Eni. Ukamwira riwe. Riu nduri ndungi. Neke tombe tuhoe. Yes. Ugacomoka gaturia maru. Ogara Jehova. Ni ndiri ndungi. Yes. Ndaguthaitha tu wetegere tu ukungitira. Mathina mane manjingihira muno nguria karingi. Ukamwira riu nie kiria nie ngurotete ri. Nie ndiona ndie ndarota kiroto takiu. Niguo. Ithirwo ni andu ana manyitha maguru manjike irima na thamakabu yothe ndauga ndigukinyite okay maina nenda tondu oga buithano mari aigure rio wikiti we stop believing. Yes, we are all surviving. By the way, waka guku gwa barabara ucemanagia na mundu ona ndakui ni akugutha kiande acoka kuigira ngasi naku akwira ati ciugo by the way thaici watuika ati wathi urugame stage uguo matatu yuke ona ikangaritie nda kumenya kuri urathi gukunyita guoko kuja sisi ta mundu muwaine utiko live survive. You are surviving makangas. Yes, because the world itself. Yes. It does not love you. Na secondly, according to when it's nakuvatara. Inataka kueliminate. Inataka kueliminate. Wehere. Uthie tu ucoke kundu kungi. In fact, let me tell you, maundu maingi twikaga ona gukira tu o muthenya ucoke umagaria tutuike no umagana no wathie maundu macio by the way ni survival. It's survival by the way. Yes. Dikindu kingi utigire nginya no igirira irio metha iguru ucoke uririkane maundu maria mangi wonaga no cemanagia namo tari uthata ici andu aria mena ciana nini ukirete uguo ringi ndu cemanagia na thuri mena ciana ikurite na igakorwo ati ona ciana icio ringi ndi hiku cie mawira-ini we atigitwo hau na mutumia wake ugeciria mena maica mega muno niguo ukawicaga ukawici na rikorwo we ni wokinyite hau akinyite no urakora mundu ucio ri bado ona ageretie uguo wothe ri thi no irenda akure. Yes, the world is trying to emasculate nigetha tigire ne akatia ni amweheria ona ta imagine ri ukirite ona hendi mundu akiraga by the akainaina wakira wecirio wanura ciana ciaku tare ciana ciaku cingikorwo cie hamwe wakira ukahura mbica like 10 years to come wacoka waririkana thi uri hana
itself, then you shanda. Ukambiriria kuhana to uraigua ta kuinaina. Thiini waku waro ciana iriko. Tondu korwo ni njagari iko gwi sawa. Ona ndungigwa wina wasiwasi. Asa. Ndungigwa wina wasiwasi. Na thaa ici kira gitumaga wage guthii utuko ngiugaga mbu. Wanyita? Kana kira gitumaga ona wage guthii utuko maguru. No wanyita? Ni gwitigira uria thi gugwika. Ti mundu. Asa. Tono kwa mundu ngimenya ni mundu agwetereire hana. No mukiaria. Zego tumela mundu mutagianiria. Okija tumeimu ria nyakondo. Kore ala nyamu nyama. Yes. Maundu mangi by the way we stopped. Mahida maria desiragia mundu alivire thino wa thino ri no aria mari atene. Yes. Metagwa akirekanira ini ndi Adamu na Ibrahim acio ne marivire ona Jesus akiri go survive. Yes. Jesus himself go the he survived. Yes. Urezi endire kuragwo maita maigana maige. Yes. Endire kuragwo maita maige ona he ndi orire ondire andu moya mahiga ona moya mahiga akihura kona igire kona ithe tondu makuria atiri athie na kucio wanyita akihura weru tondu that's the way the world is. That's the way the world is. Tajira atiri kwari horo na maviu wabere the world does not love you. Secondly andu aria ukoragwo nao ona arataku wanyita muini araugire atiriri makwendete o hindi ora makindu. Yes. Na hindi ora makindu ri kindu kiria kirauma kaingi na kaingi tikiri andu mundu akoragwo guteithitie gugietha. Asa. Ranyita igikorwo guteithitie twetheri tunde kuna na tunanaga ukoya giaku ni ngoya giakwa no kiria ndirenda turie ri ndenda turie we kiria wethete itamenyete haria urutite niguo gitiguo tari uri andu ara makoragwo na kuria irabu-ini na kuria kungiri they survive. Yes. Na nyita ukaigua mundu akiwa atiriri uyo mundu akiga atiriri nie ndagunyire gutu ukamuria niki ninge jo mucere maita macio matatu na ria muico ri iri wona ria muico inu idekirirwo ku kamuria wekirirwo ku mucere ria muico ndi gukuhitha ni ndekirirwo handu iteciragia no njikirirwo iyo kamuria zo ndu wekirirwo ku ninde gwita muhiki ngari-ini twaikarania nake hau tukambiria kunywa tondia ndonire andu ingi muikaikia maitho ingi ona mara muikaikia maitho ngica twikara nake ngari-ini ngicia ngimuruta nja ngikimwa twikare mataka-ini ire yakwa ni ndokirie thutha thiku igiri ndokirire thibitari amuria tiriri awekete mucereka ni anaire kanyamu kaka kanywago kago ikira inya. You survive. Yes, because thindire na interest nene muno nawe na nikiona gona thirikari yona thirikari ndwanagira twecire ijue mathina maria winamo. Asa kwa cio tonera ko jasi wanyu ndo thina uria winagu ni oi. Yes. Aya ukana bia kunengere thina ucio kume niki na no arugamire thirikari arugamire thirikari tora riu riaku Seriate ogwa ne gwari live for you is we stopped living liu kire gikoragwo kiho ni survival. It's survival rucio ri okone ugakorwo wi muoyo ri ugakorwo uhana atia niguo. That's the question. Na toro ati wa spiritual it is in all aspects. By the way ugakorwo uhana atia utakuwa aje muthenya wa umuthi ungirwo ne kuria namba ithatu makwira rucio ndukana rokeri kana mwangu wa gatoto akwira ndukana rokeri okeri ugakorwo uhana atia koguo no nginya ukorwo na kindu twitaga tactical means cia gwika atia cia go survive maundu macio mo maratuma wone tukiikia kundu kungi gukari muno ni tondu riu no kagia nginya no rume no shamba ati no you can no risk. Yes, you can risk anything wanyita tondu ni go survive riu ko live ne gwathirire tondu ngoria muthuria na kota riu na kono ukinyitwo ni thina ri ono go tuturite na mbia keno mingi twaritie guku radio-ini ri we uria unjui korona thaiki guteithia maita maigana ni mere ria gatatu ri tondu gwa ni ari na andu wao na ni ari na atangi Neja. Yes, ya mundu. Na ucio ni kwa mundu. Ucio ni umundu. Apart from some few people. Yes. Rire aru acio rege ona no magikue nawe. Na aria makirira stamina ati matinogaga. No tondu go survive to survive. We are in survival mode. Riu living mode ni eherire. Riu go live no go ikara be comfortable. Utari no ndore tigira. Na nduri ndoro na muru. Ithu tuikaraga twihugite any time. Ona gathurika njiri kakijira atiriri. Kamurata gakwa. Emoni ndatigire kugera Thika Road.
Muria atigire kugera Thika Road niki. Akija ati, "Ngona hende no Thika Road irakwo." Ngimuria hende no irakwo niki baigana hende irakwo ni Kavoito construction. Ndu hende irakwo ni Kavoito. Yari yakona kamacini kari ya ogwo. Kamacini kari Kenya ngime gyoka kwirora macini irari arami. Magianda mite maicoka magikura mite. Ari kana hende yo. Akija atiriri. Ngona hende yo. Thika Road yari njaga muno. Hende na yakagwo ni Kavoito. Ena yakwa ni Mochaina ri. Leo nie njaga Kiambu Road. Yes. Na ngikoro ni Mabatha Road ri. Ngatonyera kuria twitaga Utawara. Ngakaja. Ngamera horosopu. Ngamera horosopu. Ngimuria niki. Akinjira ni. Ndari ngo hare hetagwo bangaini ri. Iraringa bangaini. Ndengero banyambatete icicio. Nĩnjigua ata ndĩraigua nduthuki na gũkũ thutha. Ngamuria thiri kaukona ngimuria kaukona nduthuki. Akĩnjĩra aca nĩkuo nanyona gatanga kwĩra barabara ĩyo. Anyona tari kũra thongara thu. Mũndũ akwĩrĩte gũkĩmwĩra. Era kwando icio. Hallucination. Hallucination. Nema premonition ni kanena kwa ndiye matuma. Dagaraga. Kemwe ni survival. Ana mumege wa mudhuru kana minere. Ongekira kwa to kasi ngiko yakora ngikugia kwiko mana Thika Road. Kana kora tho. Ana no igua gali thani. No ko accident ni ondo. No igua akinya ri thani muthuri. Ni usiguaga. Othete ko kaigua. Ukainamia mutwe. Utigero ikora. Ya mweja. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. We atagerete njĩra ĩyo. Akoragwo sawa. Yes. No angĩhutithia kũgũrũ harĩa banga-inĩ. Nĩ kwarũrũka arahũrũka ahũthĩrĩire kĩrĩa. Ahũthĩrĩire super highway. Agĩkaiga atĩ nĩakinya harĩa hetagwo kĩrĩa rĩ. Rosdas rĩ. Inegene rĩrĩa akoragwo ũgĩte. Nĩcingere. Rĩrathi. Ĩyo nĩ survival. Nĩrathiria akoragwo egitĩte. Ala yeko mike mwaliria. Kumwena no kona tu agakorwo kirathwo ni mundu ungi. Agathirwo hau. Stray bullet. Stray bullet. Kari bullet ni fire. Ala stray bullet. Gwire. Andu magĩkwĩra. Andu makwĩra ũhoro. Yes. Hĩrĩ ũngĩmenya ni survival. Survival. Yes. Uga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ. Hĩrĩ. Ndikwaria mũno. None nenguga anake. Mwitikire kuiga mĩciĩ. Na muige mĩciĩ na kindu gitagwo ugi. Tondu tare uri. Tikuga ati ona ithuĩ rĩ tutiagerire hau muri. No nĩ kwenda mugie na understanding inene muno ya kihiko. Tondu kihiko gititũragio nĩ mutumia. Kihiko gitũragio nĩ muthuri ũrĩa ũrũgamĩte nyũmba ĩrĩkũ? Iyo yake. Nyũmba yake. Na maũndũ nĩ merĩ. Mũndũrũme nĩ mũgambo. Wetigua. Warie gwaku wĩke atĩa? Ũiguo. Ũngĩigua ndũraigua kira. Nĩ survival. No le mundu urereta. Ciana ciake igathoma. Ikahikania. Matigĩtwo hau na mũka. Akwĩra ũguo. Akwĩra ũkĩigua mũgambo waku ndũraigua rĩ. Na maza. Nĩ survival. Kĩhiko gĩgũ survival kia kĩrĩke. Ũcoka rĩ kũrahikaniria na ũrĩa ũrathiĩ kwarĩria arakũra niĩ nditaragwo. Ĩgoguo. Ndoragia ciugo igĩrĩ atarĩtie thate. Thiĩ kũmwĩra na ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Niĩ ndiũragia ciũria. Ngwenda tiga ũguo araiga ndũragia ciũria. Yana cũcũ ndwaragio tiga we. Nĩngwĩre. Na that is survival. Yes. Ĩyo nĩ advice njega mũno. Na kĩhiko gĩaku gĩgũ survive to the end. Yes. Tondũ ihiko nĩ ciatigire kũ live. Nĩ gũ survive. Now they survive. Yes. Mostly maũndũ maingĩ. We are surviving. Nginya even mawĩra-inĩ. Nĩ gũ survive ũra survive. Yes. Wanyita. Even making ends meet. Na mũcara ũrĩa ũraheo. Nĩ gũ survive. Tondu mĩcara nĩ yarengirwo. So what are you doing? Nĩ gũ survive. Nĩ kũrivu ũrarivu. Yes. Asa gũ survive. You are surviving. Yes. Kũrivu rĩu rĩ. Kũrĩa gwĩragwo atĩ they lived happily ever after. Ever after. They survived. No, they survived. They survived. They survived.
Ona dia pre after. There is a vibe tukarekeria hau. Yes. Ukarekeria hau. Tondu ni kutuhana tari battle zone. Iri ari uturi. Kuma miena yothe. Ni miena yothe. Utire na thao na mundu arakinuke muno gumono na ndari wira aruta. Yes. No enike. Watinda handu wetereire wira. Ugeciria nginya ukanoga. Na moko inoka. Unogete ta mundu watinda akiruta wira ucio kura. Unogete ta mundu. Tau nyonaga nake tawe anake nyonaga taru ara wona mabokoraga muthanga. Ni hande mako manyitanite ringi ta group. Anyita. Yes. Maganyitana ta group. Mugetha iciko. Iyo na mwe hau ni hageraga game. Lori cia muthanga. Na ni mwe muri hagia mbeca cigana lori. Niguo. Ndetiguo. Yes. Kiuria ni kimwe. Wewe na muthanga waku kugoraga. Asa. Woka guikaria thi hau game. Entra lori. Ithindi lori wetereire. Ina ndwe kana mundu ri andu ara marakairia kwina mundu ri muthanga muthenya. Ni kwandira na gukwira. Eno ni survival. Doi kana he mundu urakaerie yo utomanire muthanga. Yes. Oko atindo komete hau na nyita wetereire undu mwega urikika muthenya ucio ri tondu gutire rori yoka ri uguthie kwita asa ukithie kwita na no ukaroka hau because after all it's survival. Yes you have to be alive. You not living. You have to be alive. Okoro we muone getho hote gwika ate go survive. Tathioria nginya mathukuru-ini uri arimu ona gikuyu-ini by the way ukiguaga riu ura ciugo iria ihuthikaga uguo ati no muratindika no kugeria utindika ni kuga uri o wira-ini ndere aruruba bado gojo no kugeria nyamu ndira kinya haria hetagwo ha living. Yes. Uri o thina wa survival mode. Hau ni hori utigirire ati wira uria uraruta onoko ndwa mbeca cia kuigana utigire ni wari ha nyumba rathomithia ciana mutumia waku ni ekira kimoina-ini o mwega ni athondekwo njuiri ena kaundu areka and all those things so that you can survive. Wateretha hanini guteretha hanini you are kaput. Yes. Because the world want to emasculate you. They didn't have that nawe ati ucio munene asa ndiko na bata nawe ucio munene ona in fact ndiona ata atuiganirie na ndiugaga keko ni to wala hoda to nyihe ni nogu ni kugete ugaga ni nogu tondu ire ndogo tutindika ituikie nja. Yes. Ndakwira right away no githikiriria advices ya andu aingi tha ici ni uria ugwika atia how you are going to survive the world. Utikoragwo kindu kingi asa ni uria ugu survive the world. No menya atiriri mundu asurvivagira ku mundu asurvivagira kuria kwina danger. Ndikana rwamenya ugu. Yes. Usurvive kuria kwina danger kuni ku survivagira. It is either you are in a war zone, battle zone, kuni ku survivagira. Ndirangiuga ati ni bara asa no ni maundu maria turarwa namo no nginya nigetha utuike ati ni wa survive ati he survived. Yes. Asurvive kuma kuri ki ugwati reni mogwati maria mothe mamurigiceirie na nikuga atiriri no ko kwi angi mathie. Yes. We weka atia wa survive. Let me tell you one thing, if you don't heed advice ya survival if you don't heed advice ya survival no ugukura. Yes. Tondu hau niho thihuragira ruhi ndakwira okorwo ni ukwenda kumenya thiri kwendete umagira okorwo utuku uthiete uguo na maguru ona wagathuruo na imwe muko wakorwo na kindu we mundu gakua kara gaku umenya aici tio marenda gukweheria. It is the world. Yes. Ndikwiraga atiriri mundu agerirwo mucere haria Zimamani agithie agikoma haria mbere ya Millennium hau hanini haria thitejiro ya 44 akiyirwo hau nera mamuire iretu na andu angi magukira makimuia aici angi magiuka marora mono mundu ucio ni muvoreri na nginya ngari yake gutire kindu mangikue kuetwo nginya betiri ri mamurengire gutu niki tezerenda kumweheria akoya ohoro oi you have to survive. Yes una survive wewe mundu akurati ni ndira survive Nairobi ndira survive no ndira hageria no kugiginyana icio nicio ciugo there is a reason. Yes, there is a reason. Asante sana. ekoruga twachia roli rugithuri ndona tagicokete na
kumara muiki wa mwale nyondo. Macho yana patia. Moria roria. Mundu gakota ukuria ciuria ta icio. No mundu wanyu. Anybody else? Yes. Ndangihota gukuria. Ndangihota gukwira ati let's honor your sisters. Nio makuraga mundu ucio ni muraihu muno. Ti mwega. Ti mwega ona ndararia wega. Uthiaga baithe ukoigwa kuria atiriri. Ukaigwa your sister akwira mukiaragia hau na ringora ningi ni uikanitie ti ani muhikitie. Na wacera. Na mutinoka nake. Ukaigwa magitheka umakera na atiriri. Eure no ebie tukimakaga tondu riu nitukiriga gwo kwanyu mwaria no menyekaga no waria. Wakiuria niki? Ito murumaga muri eri. Acha le magukuria. Acio no. Muruga. Ano hibatire buleki. La especially mundu na waguka. Kono koike muno yukagio muno. Eta yukagio. Asa. Ukaigwe omera na atiriri. Ati waboi. No ndi oka guku ndie kata. Au maja ndie ndambire kumaka. Ndiko kale muturume. Atiriri. Arurumagira guku nyumba Kwaja ngariria mathi. Wakana akinya mami uri amagite. Acio. Pano kaigwa vera na atiriri. Ucio ngisita yaku. Kwaigwa erikia ta kwa Jerry. Jerry. Gai. None mundu ucio le muraihu. Nyandaga ni mucundu. Na muzuru na musudani. Na mama sabio kitu. Acio hau uri. Matietara wa bothi. Utakiri ndu ngeka. Alafu niwe mukurita nao kogore utio ndureka. Ono kiambirie kumena ye mutikandumira mutumia makoro wethie no ngeneta twahenania. Oiwa makoro wethie. Ona twaciragia ukaikia nyambura niguo mwatura nake guku turugithagia na ndungiconoka. Wira wanagia ndungiconoka. Your older sisters? Yes. Azio? Azio mahora yo ni mamu wanyu? Kama lada tosha tuwe kinya hau. Daigada tosha kinya okagwa your brother gate. Mathai jike kinya hau onani mundu ucio dia mwendira ki maitho. Ngawa yakwa na yake niti aguza nini? Oli your brother. Mala mukagwa hau. Makemo sapaga we hau. There's nothing you can do about it. There is nothing you can do about it. Yes. Ukagwa mera na atiriri. Ni hau ndie kira ndonira kia bata no wigi. Tondu kira na mbia ri. No wigi. Wagorete atia. Atonde jono wagorete. Umagu wimuragaru. Tamaka waginya wagu muzieri. Ndogithie kwera mugaguo. Aza. None aginya handu tamako kamuroro guo kona tari guo marauga gatari guo. Na mwizo tamaka no umute. Okamono. Okona ngare mane kwale muraihu. Na ndiraigua ni arurumaga. We nduri handu waiguite ni arurumaga. Aza. Riu thikagiriria ona wa mwita gitikira riko. Riu urenda guthikia kane na base. Wewe ni makane na base. No matume atwanyu no matumbo mumene by the way. Kumumena tondu kwambiriria ri kumurora na maitho na methiire yake kurigana na ndeto iria maririe. Waheo kindu gitagwo githimi. Kingi ni kio uma na kio gicagi. Yes. Wanyita. Mekumuzamburira mekumuzambura kaigwa igatiriri. Ithe twamakiririria heheririe metha. Nigetha kigia maguru wega ni uria me maraihu. Ithe hendo na gwatoma na tamakati ndekeire muthe ona ndari hadabu. Atinde kile mabwaje. Ndio mna kwa kuiga maguru. Ataburukia maguru. Ataburukia maguru. Oli atiriri. Ati kata. Na ndio rakalita kwa. Ni mutikajire ndeto icio ringi. Amba tu ora mukuagira ngari-ini. Kana utake ya pera ikara haria thutha. Era mukuagira. Babi ukaboka bia kuona takwe muraihu. Ndio na igora ingi muretetwo ka get together yarare mone guthie exactly kogo ndana hota guthie ona kana icera ugiceraga tondu tonginya cere na mukangu kwanyu ugathio kama kora ko uthia ringi kama kora ko othe meko meko by the way uthia kama kora ko eke ngwire acio matire ngia cia ribathi
baba wanyu no ogeragia kumaoreria kamera ici nende toni kumuraria ku ukaigua muthe baba nawe ai ucio no muringithania na Nyambura aide baba ide nginya ndatina uciuga tugathi gukuracia kwa Nyambura kwa Nyambura ucio no muringithanie akiuga ndwere nie de baba wanyu koguo nie no uria ndireherwo njirwo no kai hau muru wa maitu ri ai hau no anga he kiundu ogwa tigwa tumuwi kindu ekireiro ogwa tigwa tumuwi wathi mama no mane marakara Azamberio mukagua huwa utio ndogeka ni ugakinya manene yes ugacomoka na mukahitania nao ni ona kugita ni ukurara ukauga ndukurara ni uracoka Nairobi we no kaura ngari mwaki ugacoka Nairobi othe magacokanirira riu yes mathe no nginya wire kata ai by the way no nginya wire kata tondu ariri mundu cio na by the way arakeigua biu by the way ona gikunda ramenya wega na tige koyo atoi aze gwitua ucio ni gwitua ucio ri ucio ni gwitua no kai ni ndona ni urenda ndamurorie na maitho makwa ndamurora wega ucio aciaritwo ni munjaru okaigua magatika kwa address mamu wanyu makambia kwa address maura eno wale ida stiwe ya thondekete asa magadumia Dere supe, dere ke. Narugire. Ija walitia ira. Narugire. Oye. Oye no narugire thamaki wega. Ni ora ndonire. Jinsi cia keri. Ni iria cia magoha. Ona ora ihu wa magoha. Ora ihu wake wa magoha. Mutu bia wako. Azio no. Ugathi Gicagi nake ukona mauma handu maguikarite othe riu mamutigana mamu wanyu tu o mundu athie cia mwakinya ukamenyaga le iria mari. I'm telling you. Yes. Andu aingi ni matete atumia ao ega ni undu wa andu wao ona ngiuria haha aria maciaranirwo uria watigirwo niki ni ukuigua mundu akwira kana uigua na mundu mega ni ndaringeirwo wakwa ni ndaringeirwo ni my sisters ni o maningeire ati akahanaga kana mami maikwiraga ukaigua mera na atiriri Ngai ni reke ngwire in my life ni ta makamutumia ucio ni no ndonire wa mbere ukoragwo na Adam Wepo Adam Wepo kaka ndio kaka bata ikorukaga Ave kile ni gione nako ni tamakire no iruka ugathi ukamurora ugona ndari wanyua ugonera ko atu wanyu azu madire buleki aza don't tell you anything. Yes. Anything about your wife, about your life, yes, about how you are leading yourself, imegugwira anything. Now by the way, with no apologies. With no apologies. Mama imabia, they will talk. Yes. Na maukura we how. Mama he. Omayaga bia ukamahe egi ugathie ku ugakiroko na atiriri ni assistants na ni atatu ukamahe mundu ngiri ukaigua mukura iga atiriri ni ndiga ngiri ni ikare ndige kwa mundu ni acoke ahe ngiri na ni njue mukocio musundu amuheaga bia kumuhe itana rokira gukona wigi ya ngiri 20 ni kwa ngiri Ngai na zama kareke kwire yes ukumuhe ukumalira kumaicio ithatu na ni mamu wanyu gukwira abe kata be nawe muhe ngiri ithatu ni mamu wanyu uraiga yes wake na view ukitwanishwa yes wa mauma yo ningi ni bara matigo makiaria mami we nona gogo tarigwo katari atana hikia mutumia ucio asa tigwo non moesi anasema kai demo ile atiriri o mundu na responsibility cia gwake responsibility mami umenye ndari higo ndari na mutumia na ndari na ciana ni gukuchuo na tamaka ara egutumena tuhu ni undu wa mauma we igirire ha mauma una moka Awara na hiyo ni kuhara ile gukona iro
ukwe mwathie mwacemania muciĩ uti andu murarikanirwo muracemania utarakirikanirwo ni rama bia ame wakira tu mamu anyu no waunira mitiri aya ngwatiga nao le macokanirira kuria kana we uguo niguo wari bamwe jakageria gugutetera muico let me tell you one thing yes andu acio aingi maumanite na gute atumia ao andu acio aingi maumanite na gute athuri ao Manyita yes tondu ni mena eri atumia maringeirwo no ngia kwiyumia andu anyu megutumote mukaguo tondu reke muthire gucera kwa mutumia ria gukina ka function mwathie we wakinya ku ma sister make ri mamwita muthuri waku akana rais boy mana rais aka by the way ego horo mana arikina kumutwara indo niguo ona atai mugonyoku yes wa kwa mutumia sio sita kwa ukaiwa sita kwa ate pagoi aoka kumwaye yo ye dilo dogu kana kai hau ndio geretie hau ningi nie de ana diga ni mo gakinyania hau ni nyona muthuri wa gutari muguthe mwena omwe kagochoka nyona ate ona githi nyona ate mugonyoku tari kugothwa guthito ne quiero dugu Kabili na utiara na kihiko giako we mundu amenye cia gwake no ona kana okay tokonyokete mwe no ginya tukaria ite dige kiro ndongiorwa Nairobi coke tuike atu no kurehere baba na mami ya nona wateire ithaka muthuri wari mwega mundu wari mwega ithaka hana ni ni wendo gwake ya wi ugithie kwa mundu wa mitumba barati oriri mare ni moto mare azai acio utire gugotoanisa na mageragio ni tondu ni akimahaya mwacemania rira muri outing uri maheaga mbia no nake ri ari wa mungururio yes mundu muru uyo kimute yes riu ukiona ka mundu kega iyo no koro igego riaku sura tondu sura niyo tio turoragona no gwe twero haha tio maundu mothe yes mundu mene character aikorwo mundu ina character njega ukimucagora na mukihikania no tigataga andu aria mangikirwo ati magiumirite biu ukimuoya riu uturaga uringagirwo ni my your sister na manyitanaga nginya na mamu wanyu ni na nginya your brother yes kwaja your brother your brother ri cora noe uga kuratiriri agoi yo ndwere mwani utumakagia riu niki wambia niki ningi ndamwakia naki riu ana tondu muticiarite kana ri ndukira oga ciria kakahana agaro mute na mudu lagi mutakala kabe mutikona kulu mutikena kulu akahalau mama aberiria riu yes mama aberiria we odo ne menyerere na mudu amenya atiri mundu no ewe mundu wake na ku uhikite kana ku uhikanite tiacio makuhikite kana makahikania wacha aroingira tata wanyu yes tata wanyu arocio mokatuike ati ethe ino wa ndiru yo we no wathira yes tata wanyu kwaja ucio riu ucio ti apology cia takoragwo asa ndari kindu akoragwo na ndari kindu ari agia augaga nie njara ciaragia carũkũ ucio nĩ kũnyitwo nyitagwo kanua akire akĩenda gwaka nyitagwo kanua ngwĩre this is life I'm telling you ucio noho anybody else rĩu ngĩigua Lady Monique akiwa maraiga ude ti andu na kuuja asa ti arata kana hetukeri ithuĩ tũtigweta kwaria ndeto cia mũndũ ũkũhũrwo nĩ ũcio ũrageria kũhe ndeto ciake yes ũgũtandĩka tu yes na ithuĩ tũkombanĩre bado tũkĩũragia mũndũ namba cigana mũrata namba cigana no kwanyu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũthiaga ũkamatiga hau ũkamenya nĩ wamenya ũrĩa watiga makiuga ũkũrakara ũhũre ngari mwakiona ndũkũmera mbai acha no gũcomoka coka kũrĩra mamu wanyu mwĩraga mami ndigũcoka
uka kwa iko icio cionde tuya ndiuka ukora ogera ndaihu ndegethora karuku ogera ndaihu ramati amaguota ndio akinye matire masomusi. Asante sana.